Murimu wa kansa ukoretwo ukiagagia Kenya na njira nene kwa ihinda iraya, kuria kaingi na kaingi ya Kenya mathia gwetha urigitani bururi-ini wa India, indi kwa ihinda ria makiria ma mweri umwe arwaru matingihota guthie gwetha urigitani bururi-ini wa India, na kuria ria mathiete matingihota gucokereria guku bururi-ini ni undu wa king'uki kia murimu wa COVID-19. Penina Mubi akoretwo na kansa ya nda kwa ihinda ria mwaka umwe, kuria akoretwo agetha urigitani thibitari-ini itiganite guku bururi-ini, na nyota yake ya gukorwo akienda kurigitirwo bururi-ini wa India irahana ta ikuharagana thutha wa ng'endo ciothe cia kumana kuingira guku bururi-ini kuhingwo, kuria aratuire itua ria kuhuthira njira ya video conferencing ario njira ya kwaraniria na ndagitari imwe kwa imwe kuma bururi-ini wa India. But I think that could have delayed your treatment for some more time. Mbere ya njira ino ya kwaraniria imwe kwa imwe na ndagitari kuma bururi-ini wa India yambiriirie, no muhaka maratathi maria maratariria ndwari iria murwaru ari nayo makorwo matumitwo kuri ndagitari, na miario gatagati ka ndagitari wa India na ndagitari wa guku bururi-ini na murwaru ikambiriria. She is 29 years. Okay. A female. Okay. Who was I'll start from is a known CA rectum. Thutha wa miario gatagati ka ya atatu, murwaru ni aheagwo kanya ga kuria ciuria, na haha Penina ndanatigwo na thutha hari gutaukirwo makiria megie murimu uria ari naguo. After the MRI, the results are a bit positive than the first MRI. Ndagika itanyihire 50 igithira, Penina agakorwo na nja ciothe cigiure urigitani wake ugutwarithio na mbere guku bururi-ini, kuria gikeno giake gitarahithika. Ndakorwo ngimuria ciuria iria ngoretwo ngienda kumenya concerning murimu wa cancer, na ni akorwo akindariria na njira turaiguithania wega, na ni akorwo akifundithia maundu maiganona, kiria njagĩrĩirwo ni kuria, kiria njagĩrĩirwo ni kwaga kuria, ku avoid, na ni ndagia na experience njega na ndagitari ucio. Ndagitari Samuel Kamore na uria ugutauragira Penina agatutariria uria njira ino ya telemedicine ariyo njira ya kwaraniria na ndagitari kuhitukira njira ya imwe kwa imwe ikoretwo igiteithiriria arwaru. Maguko guthie bururi wa India ni ngarama kwambiriria kuma gwi tigiti na kaingĩ nginya accommodation na maundu macio mothe, na rĩngĩ ona ndũngĩthiĩ wĩika ũbatara gũthiĩ na mũndũ wanyu erĩ kana atatũ. Rĩu cost ĩyo yothe nĩyo tũrageria kũmĩnyihanyihia kana kũmĩnyihia, tũkarehe mũbango ũyũ wa telemedicine harĩa ũrahota kuonana na ndagĩtarĩ ũcio ũngĩathiĩ kũu muone, ũkahota kwaria nake na agagũthondeka arĩ o kũu India na wĩ gũkũ Kenya, na ugatuika wa guteithika. Kuringana na ndagitari Felix Ng'ang'a na uria ukoretwo bururi-ini wa India, augite mari na makiria ma mathibitari manana maria manyitithanagia arwaru namo, maria ni hamwe na Apollo's Hospital, BLK Super Speciality Hospital, Atamis Hospital, Madanta Hospital hamwe na ingĩ nyingĩ. Wa mbere turatua ni murwaru woka thibitari ino na ndari arigitwo ringi, kuwe goka arigitwo ni ndagitari witu wa guku Juja Modern Hospital, niguo ndagitari witu nake gukienda kumenya kana hena bata wa kumurifa kuri ndagitari wa India kana no manejirwo guku gwitu. Ugiona kwina bata wa kumurifa, tugatumira contacts citu thibitari kuria India, history ya murwaru uyu nigetha nao magakirora kuringana na ndagitari yao, ni ndagitari uriku kuoneka na ni ndagitari uriku ungibatarania kuona murwaru uyu. Bururi wa Kenya turi na uhoti wa kurigita murimu wa kansa, indi ya Kenya ingi mendaga gukorwo makirigitirwo bururi-ini wa India, kuria Sarah Duta ari na wa kuga kuria Kenyatta acio. Waga guthie direct India ni tondu ni iratinia marihi cost iria ungitumira ya kuma guku thie India. Gitumi ni uragia na conference tuge ni waheo ndagika 40
cia kwaraniria na ndagĩtarĩ na marĩhi nĩ mamenyerere. Nĩ wagĩũka haha nĩ warĩha mbeca na itakinyĩte ciringi 10,000 na nĩ wahota kuonana na ndagĩtarĩ waku na nĩ mwaranĩria na nĩ akwandĩkĩra maũndũ mothe marĩa ũgwĩkĩrwo, kwoguo nĩ ũrĩkĩtie kuonana na ndagĩtarĩ o ta ũrĩa ũngĩthiĩ ndagĩtarĩ mwenyewe. Gututhuka kwa murimu wa COVID-19 kuhatĩrĩirie mabũrũri maingĩ kona-inĩ kuria maingĩ mamo makoretwo magĩthundũra njĩra cia kwĩhatũra na kwambĩrĩria gũthondeka indo iria ciragũragwo kuma mabũrũri-inĩ mangĩ ta ũrĩa thibitarĩ ũyũ wa Juja Modern Hospital ũkĩte na njĩra ya gũteithĩrĩria arwaru gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na marĩgĩtarĩ mao kuma mabũrũri-inĩ ma nanja. Ona thengia ya thabarĩ cia ndege gũkorwo ikĩhingwo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa COVID-19, atarĩ nganja mũndũ angĩenda kwaranĩria na ndagĩtarĩ wake kuma bũrũri-inĩ wa India kana mabũrũri mangĩ o mothe, ũndũ ũcio no ũkinyanĩre gũkũ bũrũri-inĩ na mũndũ akorwo akĩrigitwo o gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV ndĩ mwena wa Juja, kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro.